When it comes to romance, I'm a girl. Not neither only manari or the other mood. No one go get Aruga Mahaha, Auga Mudua, the Tarogam, the new Kiragawadika. The town Monica Kagoni, Kagoni, maybe. No, I'm usually on your death and mono. Guy never panic. Kiama na goretwo ngithie kwibanga na muthuri uyu no riu ni muranyona kuria inoro ogaria ucio hwaini thenya cio tuku gario cia misi no ni gweda gweta Monica wa Kagoni ndagika igiri tu mumumenye tondu mwitu no utumite menyeke nginya ruraya no utumite menyeke UK riu njikanaga counseling nginya na thimu. They told you I'm with it to you. Wow. Oh, did they take him look down? They told you why you need it. I cannot then a kiddo. And I'm going to get interviews in my office. I'm a retired teacher, but not tired. I'm going to argue when it comes to romance, I'm a girl. Now, go in your agile in the mood. Go to the mood. That's the last year. I'm there. And you go get a whole racket, you have to get a dinner motto. We get a little dinner. No motigake or kithia. Neither only manari or the other motto. Only come again. Thank you so much, Mrs. Kiama Maito. Thank you, Muno. Muheshmiwa, Wakoria, Juja. Na Muheshmiwa, Korea, Guito, Muranga Taoni, Mr. Mashigo. Na mheshimiwa wako ulia gwito Kanyenyaine, Grace. Na mheshimiwa wako ulia gwito Gaturi Esther. Na mheshimiwa leo the mari huko. Atagadhi Wabui. Na atagadhi leo the mari huko. Muriega. Na aduothe alia mari huko. Muriega tukumia Yesu Kristo. Yesu nene wakio roka. Nite tago Monica Kagoni. Kagoni ego huko. Nema mwone, Kagoni, eko go please. Nuona goge aruga mahaha auga mudu wake, tarugama. Nugama ni urago ni maitu ni ukiraga wadika. Jetawa Monica Kagoni, Kagoni mewewashia. Thank you very much. Goge, ni kweda guushokeri ya gado. Ni udu wari ya wekete mamu wanyo. Hedera jere gagoka haha kumweka interview. Aje rile Monica te otidoke joria shuri ya nyige, uka aga kuonie. Ake nyige ria nyoba, ake jira haha ni hoturi ona gira TV. Ake duwa rariko, ake jira haha ni hode duga gira. Ake duwa rashawe oramu girie dhabire we. Ake jira leo nye de dhabaga na maema umete na iguru. Na kionage keno kia mutu miyoshio. Maidhori mare alira haha, alira maidhori mage keno. Maidhori mago kuradi magu. Gugi niye drewga na rekodi na ogeta waja kufujie kiradimo yaku. Todo ina kiradimo kene na muno wa radimo ne mamu wanyo. No kiradimo ke ureke kwiri. Kia hota kugerera igoro uguwa gedie kule beti. Ne waroga mahaha na wamuga na weka wega. Tukuro ranaga na wakia matukera na kidole. Meseji ito no iradie kinyete. Wagoi wakaraja beti. Thank you so much. Niwete kiria mwana kioyo. Abe atuge mamu wao. Bere ya utugete. Na thank you muno niku muheaga mweke. Akari ya metuwele yodhi ya ragia. Metago ini. Akenyita washi ya deni karo. Leu karo ni yako menya. Leu ni ya menya ni ya rekinja kakahora. Dalezi ya namu ya boli. Ya kura wana uwa. Karo nuwana kudoko ni kule mwene. Owe mweruda. Okay, sawa. So thank you so much, Betty. Nego support Karaja. Jitekiri wa kia mada iko imwetu. Karaja tuwasha maniria nake mwaka wa 2008. Tuwarutaga wera kudukuri ya kwa mufi ya Muranga wita Radio Maria. Na Karaja ni gulirika naga uri ya woki ya mudhe nyosho. I still remember to date. Karaja ni dirika naga uri ya di kweta kwa nirela na ojitikiri ya juge. Wenu weugire, wana aduma utuki ukee haba. Nitodo wakulia gai ya kulitiete. Karaja oyu wakia ma uyurona. Taruga ma karaja. Rene likulia gata tuwe kila dhuti.
Karajoyo, tuere dio Maria. Saturday, edha gerera haria hario hiki. Nigetha kikaraja. Ako negia kuria. Oyo. Aruta wera kwa mufia for 7 good years. Aria mure ogaine moe. What 7 means? It's a number of completion, yes. Oyo aruta wera miaka mugwanja. Atari hagwa ni mundu kwa Radio Maria. No na kereria ngai aratutire kumuriha. Aramurihire na muthenyo ayo. Muthenyo mweso karaja. Congratulations. Karaja ni diraria. Karaja, congratulations. Congratulations ni uria wikite. Na ngai athie na mbere. Na gukwambararia, na gukwambararia, na gugwika wega. Thank you so much. Murira iruhe ni my boss. Ona karika ni ithika yitu gaka. Ni my boss, ni uthi uikarethi. No daika ithano ndi mwire uria ngwendaga kuga. Tondu Monica njiraga niwe beneficiary wa program itu ya metha ya Kagoni. Na mukikirora Kagoni wake no ake muhutu. Eh? Dakitwarana na haria maundu marau maikare uru. Githitiguo. Koguo ni umuthi ngwendaga gucokera kiugo kiria ndiracokera mweciriwa wa Juja no rai no hiki na ndungiji ta ndengekeki ni tukuonani ndirenda kwira atumia ni mwona mutumia akiganwo we ni uganagwo gwaku na niwe nie ni ndiraganirwo nginya muthe arathii tondu ni moe na ni mwonaga mitandao Nini yaka mutumia wa bere? Nigeria Bishop ma gedi kama ikarede. It's okay. Mutumia ogeda kura adhi mwa kinyando mauge ue murasirie niko teya mudhuri. Kane besa, kanada le besa, omoteye. Naga yangu we kama udumanene. Akaragwa the ni moe daikala na mudhuri muhitanu hakiri. Miaka ikumine nana. Daikala na ake nyoba ni mwona dena ruhara. Deli ya hutia. Nyudu wako muonia wedo. Deda kugatea. Aladhile last year ode muendete. Na kiugoki ya mwisho kire ya digeire. Nidakura adhima. Na nidara adhima siyana. Neana taitari mula adhime. Nitodo wako teya mudhuri. Na inyua dhuli nedeada kumwela, musoke hanyu. Na nedewada ugaga TV ine Saturday, musoke into your position. Utike kuwa na mutumia wakue keo, o relax. Nyoko yuwa maio hivyo towa nanga mera. Toko ikira na togo sutija, ora yoko kone kwa hu. Kabeli ya kuligane wanewe mwene, otoelawe uroka hawe tere mwene. Ke utotireda. Joke de mwele, seitani neare ketie. Kedo geta kwa last. Arume matereili o last. Maro no mirepo. Na kenga imade kwa ini yaka ugate ya buku ya siraki ya liamule ya Catholic. 25. Hali arume ata toga ya dhoire. Ike ne dreda arume o the maigwe. Hali arume ata toga ya ketatia. A dhoire. Mothe ni muetei. Taru kogi alabara iliri otodo nete kerida ni mothe ni. Note te agirado, akiraga idaithia. Na kaini adho ile getoka kere maheni. Au muhesimiwa, dhomere wa hesimiwa. Kaini adho ile getoka ke? Kere maheni. No ya mwisho ni onyede te mbono. Kaini adho ile kipani gekuru. Kaini adho ile ke? Na fote majiraga o kwa gwithio ni twahe rutha tiga wana guti mundu wetu rutha rwa gutha guthi kumbana muthenyo ria wa murire ni ukuhitania niguo watwikire mundu mukuru kwa gwa wana woba na wina mutumia ngai ni aguthuire na etu wana ria cirahara kani ona gukubara da muthaitha ciumbani mwirirei mucoke kwa mwathani nigetha muhonoke mutikae kuharaganio bara Yaga tatu itana ikarandere. Exodus 21 verse 10 and 11. Na yara uga atere.
Mutumia wathe atungatwo ni muthuriwe ati ona uria wahikia wakeri ri uria wa mbere ndakaimwo nguo ahumbwo na ndakaimwo irio na muzuri ndetio itagwo kajugo rights atumia ikimaroka gwakwa ofisi ni undu wa thuri ni mathire akanjuria wa kiama ingiuna kiugo ni uru ona ndi mono agethire athuri cokai mucii mumenye muretwo muikare haria iguru niguo mwathanage na mici miingi mwaigire ciana haria iguru atumia magituika namba igiri athuri namba ithatu ngai ndarasimayo ni uguo when he said let us make a man in our image aminaga muthuri ahana ta akaikare ari ngai ya mucii na ikare ari high priest na athane tu yamwe koguo we uhinyagiriria gatheo karangagiriria uguo wina cira na inyuĩ mũrarita yambĩrĩria itũgwo rĩu tene angaruia na kĩnyanya endai atumia no tigũkaga ritaya wĩ mũthee ona mũtumia nĩ ariganĩirwo nĩ ũrĩa wahanaga nginya ng'ombe ndĩkũmenyaga ĩthiaga kũrĩa mũgũnda ũkamĩra wewe ĩgakũrora ũguo ĩkauga ũyũ nũ rĩu ũranjĩra agĩeta mama akamwĩra we ndũke ũre ng'ombe na citiranjigua mama tũkũrũga maunja therũ ĩkauga mo na makokĩriga nginya ng'ombe mũthuri endai atumia na mũmende kũna nĩgetha ngai akenage arĩ igũrũ na mũcokie into your position na inyua ndigwa mũikare mũrĩa ndigwa ki hau nĩo nyendete tondũ ndĩ ndigwa wũikare wĩ ndigwa ki ndũkarũgarũge gũkũ nĩkĩo mũretwo Paulo eraga Timotheo ndũgathiĩ gwatũ mũndũ mũka tũkĩgu tũu tũkĩgu nĩ tũu twandigwa tũrekaga imũndũ mĩhũmbũ ũrĩ ũke kũgwĩrĩ irio cia ciana kindĩria kũu ikara na ciana ciaku ngai arĩ kũrehagĩra irio ta mũndũ ũrĩa wetagwo Elija twĩ hamwe atumia tũikare tũrĩ ndigwa ki na andũ a ngai ki na ngai nĩ arĩ tũceragĩra tũtikahũta tigaga tũ mũndũ tũu tũroka kũrĩ irio cia ciana ũtigũrĩre wake amarũhĩrũ wega gũikara mũrĩa ndigwa ki na mũtikarorwo nĩ ciũmba ningĩ atĩ ciatwo ciũmba ningĩ bishop reke ngĩkwĩre ũhoro ũrĩa tũraheo gũkũ nĩ ũhoro wĩna cama mũno kũmbana gũtirĩ na thĩna bata thĩna ndũgakorwo wĩ mũkũrũ wakĩria ĩtia ngarũia kania tigana kĩnyanya ona kĩnyanya na mũtumia wake hau already cia gũthũkia mũciĩ ũcio kũrĩ na thĩna wee gwatuĩka mũndũ wa mũico kũmbana nĩ rika rĩao rĩa ngarũia ĩtiguo na gũkũ kũngĩ nĩ wakĩria ngarũia na gĩtĩo kĩnene